Oria ndumiriri ciegie kubingoro kwa thukuru irathi kiongererekaga cikiuma tunini twatongoria nene thirikari-ini nogwa ciari na ruto marathie na mbere na gutukaniro makiuria kuria uma no theri wegie ndeto ino urugamiire thikoni ni thutha wa ministry ya kithomo kuga thukuru ciabota kubingoro mweri twerekeire undu uri utumurite ndereti kuma kuria ciari na tongoria miene tiganite angi makinyita mbaru na angi kuregana ministry yogima wa mwiri nayo yugite ni mararutithania wira na ministry ya kithomo makienda ona kungitweka ciana ni igucoka thukuru mbere ya mwaka twerekeire ote kuga ati magakorwo makithina mbere na mathomo no indi ni kugeria wagiriru wa mitaratara iria kathiketo magieterera kithomo kwambiriria mweri-ini wa January mwaka twerekeire. And let's also understand that the schools are not opening for term work. They are opening especially the younger kids so that they can also get used to being in school. They have been out of school for a long time, and in a way it's also for us to see, you know, what we need to do as we move into next year, so that if there are challenges that we are going to face, let's face them now. If we are going to have any measures that we need to take, we can put them in place. Gisuje giasiari gikoretwo gigikia mateta igikiuga angi matiibaririe gucokia ciana thukuru mbere ya mwaka ukite no kuona itwaria kubingoro kwa thukuru kuri moko-ini ma thirikari angi nimeyumiritie na kubiana mwerekera o ta uyu makienda ona kungitwika ciana ni igucoka thukuru aciari matikari bebithi onginya riria mathomo makabingoro wega mweri-ini wa January aruto makithiaga na mbere na kubeo mataro ibide-ini riri tuge ni wega ciana ihinda riri ria mieri ino itigarite na arimu ni megukorwo me cukuru ciana citu cithie cukuru no citeithio thiini wa guidance and counseling ndereti ya kana thukuru ni kubingoro mweri twerekeire kana ikabingoro mwaka ukite itua ria muthia riri moko-ini ma president Uhuru Kenyatta na uni thutha wa kubeo riboti ya mendekithia ni ministry ya kithomo na kungitwika cukuru ciabingoro mwaka uyu ni kuga ati kalenda ya kithomo ni yacenjia kaimana ngiribotera Inooro TV jetago masi wadia wa Murithi.